Aya bũrũri-inĩ wa Kenya. Wawerũ, ndiũĩ twĩna ndagĩka cigana kana no twambe twaranĩrie na amwe a andũ arĩa megwĩkinyĩtie haha. Ũhoro waku, umĩte kũ, na hihi nĩkĩ gĩgũheire wendo ũcio wa gũkorwo ũgĩkinya gũkũ Kabarak? Nyumĩte, njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũi, na nyumĩte mwena wa Wanyama, handũ hetagwo Pipeline na hau kana Marĩki B. Ngumĩte gwitũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Arap Moi, nĩ ũndũ wa ũrĩa anatwĩka maũndũ mega. Nĩ ndĩ mũnyakĩnyua, nĩ nyinaga na ndĩ mũini. Ũini nĩ wagĩte kĩene wa nyakĩnyua, tondũ ihinda rĩrĩ tũtirĩ nene, no hĩndĩ ya Moi nĩ twainaga na nĩ twakoragwo na bata mũno. Na hĩndĩ ya Moi nĩ kwarĩ na indo nyingĩ tuonaga, ona ingĩ twarigagwo cirauma kũ, no ihinda rĩrĩ no thĩna tuonaga, tũtionaga maũndũ mega. Ũguo nĩ tũkwenda tũtue twĩkwo maũndũ yani maũndũ maitũ mekwo wega, o ta ũrĩa twekagĩrwo nĩ Uhuru nĩ Kenyatta na Moi, ũrĩa matwĩkaga, tondũ nĩ matũrũmbũyagia ta ithuĩ nyakĩnyua, atumia a ndigwa arĩa marũĩrĩire wĩyathi. Ithuĩ twĩ ndigwa cia arĩa marũĩrĩire wĩyathi, Mau Mau, na rĩu twatigwo, twatigirwo o ũguo na tũtirũmbũyagio. Nĩ tũkwenda kũrũmbũiyo. Ũguo nĩ ndakena nĩ ũrĩa twaumagaria Arap Moi, tondũ nĩ ũmwe witũ mwega wanatũhe na anajari atumia a ndigwa na ciana cia ngoria ĩ, na aneka maũndũ manene mega. Ũguo nĩ twakena nĩ kũmumagaria. Thengiũ mũno twaranĩrie nawe. Ndiũĩ ũgĩkinya, ũgĩũka gũkũ ũkumĩte kũ na wĩtagwo atĩa, na nĩ kaũndũ karĩkũ ũkwĩrĩgĩrĩire ũgũkuma nako thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Niĩ njĩtagwo Esther Wanja, nyumĩte Kĩratina, mwena wa Free Area. Nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa twahe Moi heshima ciake cia mũico. Nĩ tũrakenetio nĩ Moi mũno, nĩ tondũ nĩ tũnyuĩte iria rĩake, nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na nĩ tũramwendete. Ara nĩ mũtongoria wĩ njamba mũno na nĩ tũramwendete mũno. Thengiũ, Wawerũ. Ndiũĩ kana ngũnengere waranĩrie na andũ angĩ erĩ kana ndagĩka citũ nĩ ciathira. Ndagĩka citũ nĩ ciathira, no ndũgathame mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, tondũ wona ciehanda thaa 1 na thaa 3, mbũtũ ng'ima ya metha ya mohoro ma Inooro TV ĩthagathagĩte gũtigĩrĩra atĩ mũbango mũgima o ũrĩa woimĩra gũkũ mwena wa Kabarak, kaunti-inĩ ya Naikuru, ũkũwamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩithiranĩte. Kuma mwena wa Kabarak, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Macokie studio kwĩ Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Thengio nĩ gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera igongona rĩrĩ rĩa mathiko ma Moi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kwa ihinda rĩrĩ.